Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndĩra tũrore mwerekera wa Mount Kenya thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia 2027 na thĩinĩ wa politics. Guys, whether you agree with me or you don't agree with me, Uhuru arabatara Gachagua mũno gũkĩra ũrĩa Gachagua aramũbatara as we speak. Do you agree with me or you don't? Gĩtũmi kĩnene nĩkĩ? Ũmũthĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta kũratuĩka nĩuma na mũcemanio na ũrĩa warĩ minister wake kana super CS Fred Matiang'i. Rĩkana kĩama kĩa Uhuru nĩkĩo Jubilee Party nĩgĩ proposes atĩrĩrĩ nĩgĩra support bid ya Matiang'i ya gũkorwo president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwaka wa 2027. Kwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ gĩikaro kĩu Uhuru auma nakĩo agĩcemania Matiang'i ũrĩa warĩ minister wa ICT Joe Mucheru nĩauma kuo na kwĩna andũ angĩ mauma kuo. Now, as we speak, Fred Matiang'i nĩarenda gũkana rũgama gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027. Remember, factor yake ĩrĩ enayo nene kana mũndũ ũrĩa mũnene enake ũngĩmũteithĩrĩria thĩinĩ wa siasa nĩ Uhuru, both politically and financially. Oho kũmũteithĩrĩria gũcagũra running mate wake. Definitely kĩama kĩa Jubilee gĩ support Matiang'i gũkorwo kĩrĩa flag bearer na kũrũgama kĩama kĩa Jubilee ta president 2027. Nĩ magabatara deputy from Mount Kenya region. Na rĩu nĩho ndĩroka. Magibatara deputy from Mount Kenya region. Thaa ici as we speak, mũrigo kana Mount Kenya, 90% of Mount Kenya region ĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua. Thaa ici Rigathi wa Gachagua angĩaria andũ nĩ mamũthikĩrĩria mũno. Uhuru angĩaria Rigathi wa Gachagua arie andũ nĩ mathikĩrĩria mũno Rigathi wa Gachagua. As we speak, Rigathi ena impact nene, ena influence nene thĩinĩ wa Mount Kenya compared to Uhuru Mũigai wa Kenyatta. And because they will need Rigathi wa Gachagua, also Uhuru no nginya angĩetha mũndũ wĩtwo Gachagua maikare thĩ marĩanĩre manyuanĩre, angĩkorwo nĩ kũheranĩra maheranĩre mageithanie, ĩgetha boti ĩno kana meri ĩno ya Matiang'i ĩkorwo na ũritũ. Both of them are looking for each other. Kwĩna hingo Rigathi wa Gachagua hingo ĩno impeachagwo, he was so desperate agethana na Uhuru Mũigai wa Kenyatta at least mageithanie. No after kuma nja gũka kũrũa kũhũrana hora cia gĩsiasa, rĩtwa rĩake rĩgakorwo rĩ nene ta ndegwa ndũi. As we speak, Uhuru must be looking for Rigathi Gachagua. Toro ũguo tu. Uhuru after kũgeithania na Ruto nĩ marahuania ta maroka marahĩngĩcana. From my point of view, ndigwĩciria Uhuru no aikare thĩ, I imagine must go akĩoya tamu ya kerĩ. Tondũ angĩoya tamu ya kerĩ no nginya kũngĩkorwo na revenge. Of course yes. Of course yes. Must go. No matwarithie kaka. Nĩkĩ? Tondũ nĩamonetie kana Uhuru nĩamonetie matirĩ hamwe. Na must go angĩona tamu ĩngĩ nĩ tamu yake ya gũka na kũrĩkia. No atige hihi ameka damage nene both business and so on and so on. So no nginya Uhuru angĩbatara Rigathi wa Gachagua mũno, ĩgetha manyitane, ĩgetha tũgĩthiĩ ithurano cia 2027 Matiang'i akakorwo na support ya Agĩkũyũ othe tondũ o marenda Matiang'i. That's how things are, ladies and gentlemen. As we speak, na ingĩtũkora politics cia Mount Kenya, andũ a Mount Kenya region as we speak nĩ manyitanĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Ndũkahenio wĩrwo atĩrĩrĩ Mount Kenya region kwĩna njatũkano.
From my point of view, no tuonekane twina njetukano, no ingĩkwĩra, the matter of the fact is, kuma Tharaka Nithi waingĩre Meru, waingĩre Embu, waingĩre Nyeri, waingĩre Kirinyaga, waingĩre Kiambu, waingĩre Murang'a, waingĩre Nyandarua, waingĩre Laikipia, waingĩre Naikuru, harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ, ndigwĩciria kana Gema ndigwĩciria hena mũndũ ũgathiĩ wĩkĩrie kura yake must go. Guys, Agĩkũyũ manyitanĩte, na ona arĩa matavotire mwaka wa 2022 nĩmehĩtĩte makauga mayao no nginya rita rĩrĩ makaumĩra kũvote to make sure ũyũ nĩainũka. Remember, voter turnout thĩinĩ wa Mount Kenya region mwaka wa 2027 ĩgakorwo ĩigũrũ mũno kũringanithia na other regions. Nĩgũthiĩ kũruta mathata mao, na atongoria aitũ no mangĩpray ningĩ party nene gũtũ convince ithuĩ ta Agĩkũyũ that 2027 tũgathiĩ vote in masses. Remember, ũhoro ũyũ wothe mũndũ wĩtwo Kindiki ndarĩ na influence yothe ona hanini, hana influence hata kidogo. In fact, ona ũngĩrora ona ka Mount Kenya maũndũ marĩa areka, ona projects iria areka, ona andũ arĩa maramũbuata ndarĩ na influence, and he knows, matter of the fact, he don't have influence na ndarĩ na impact thĩinĩ wa Mount Kenya region. He knows that. Na ona angĩgeria kũrehe andũ hamwe nĩ ngumu. Kithure Kindiki thaa ici angĩmehe Ruto oke mwena ũyũ ũngĩ, andũ no mamu embrace because people believe Kithure Kindiki is a good person in the long regime. That's the fact of the fact. A good person in the long regime. There is no way mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki agĩconvince andũ maingĩ kwĩ Ruto na metĩkĩre andũ a Mount Kenya. It will be very difficult. Oho tukĩrora politically, ambunge arĩa aingĩ magathurwo, angĩkorwo nĩ mũndũ wothe ũgathurwo, no nginya akarai behind Rigathi wa Gachagua. Arĩa matagakorwo thutha wa Gachagua matikona iturwa ici cia MPs, MCAs, senators, even governors. As we speak, even most governors are working with Rigathi wa Gachagua chini ya maji. Reason being, they need to be re-elected. Nĩ moĩ kwĩna wĩvu ĩrarĩ kuo, na wĩvu ĩyo ĩrarĩ ho nĩyo yarutire ambunge aingĩ, governors aingĩ, senators, women rep, UDA wave. Gachagua wave no maramĩtigĩra tondũ andũ mathiaga kũvote na feelings. No gũkinye hingo ĩyo mũndũ akĩyũmia kĩkĩ aikore nĩ ikio nja. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mwena ũrĩa ũtarendekana. So I know most of these people as we speak, aingĩ me thutha wa Rigathi Gachagua, they have started speaking with him nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027. Tũkinya next year, andũ Mount Kenya nĩ megũkorwo moete mwerekera wao. But as I have told you, ladies and gentlemen, Uhuru nĩ arabatara Rigathi wa Gachagua gũkĩra ũrĩa Rigathi wa Gachagua aramũbatara. That matter of the fact. Whether you like it, you don't like it. Oguo nĩguo kũrĩ as we speak. Thank you. Gũkũ nĩ Koiki Podcast. Maoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? What do you think about it? Njĩra thĩinĩ wa comment section, na make sure you subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast. God bless you.